Ekuirwo Joseph Otieno akinyirio igoti-inĩ rĩa Murang'a ũmũthĩ rũcinĩ marĩ na andu angĩ erĩ aria nĩ Rogers na Mukula na Mary Omoro Olisa. Suspects do not have any reason for their opposition to be held for 14 days and their homesteads to be searched. Maraikirio ngono hwaĩ mwena wa Kericho thutha wa maabithaa a borithi kũrũmĩrĩra mũtambo wa thimũ wa Ekuirwo ũyũ ũrĩa wonekaga kamera-inĩ cia CCTV akĩingĩra nyũmba ya abithaa ũyũ na akiuma mũthenya ũyũ ũngĩ. Na maabithaa a ũthuthuria mahoya igoti rĩmahe thikũ 14 makorwo marĩkia ũthuthuria kuria mekũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Murang'a kahinda kau gothe. And because of the kind of investigation that we are yet to pursue, Igoti are seeking for 14 days so that the 3 suspects are detained at Murang'a police station for further investigation. Maabithaa a borithi arĩa matanetĩkĩra kũgwetwo merĩte Inoro atĩ Ekuirwo ũyũ nĩ etĩkĩrĩte nĩwe woragire abithaa ũyũ na njĩra ya kũmũita thutha wao kũgĩa na ngucanio agĩcoka akĩmũthecanga na kahiũ nĩguo kuoneke tarĩ we weyũraga agĩcoka agĩthara. The suspects have been mentioned to be at flight risk and they were arrested on transit to Kisumu. I therefore grant the DCI 14 days to complete the investigation. At the same time, they shall obtain a search warrant to enable them visit the homesteads of the suspects with the aim of recovering the alleged missing items of the deceased. The suspects to be held at Murang'a police station, mentioned on 31st of May 2019. Nake Peterson Jiro ũrĩa ũraikĩtio ngono irata mũrata wa hakuhĩ wa abithaa ũyũ nĩarekirio nĩ igoti. Ngĩribotera Inoro TV kuma igoti-inĩ rĩa Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. This is evidence.